mwanya mwanya mwiroreri twacokereria ona gutuika atu ni maduria guteta ati ni twarenga rwimbo ru kuria andu aingi muno magwititie rwimbo ru rwa mundu gwitwa Ezekiel M Jacob uria urahurukirio muthenya wa ira ni muini urainaga nyimbo cia kirathimo na andu aingi magakiuga arokihuruka uhoro andu ni manyandikira aingi muno hindi ya rwimbo ru rukuinaga Grace Ketonga, SK Macharia, Grace Wanaivasha, Suziet na mundu gwitwa Monica wa Kayore na Shiko wa Meja na angi aingi muno manyandikira uhoro wigi muini ucio no riu twakinya kahinda kangi gagukorwo tukinyita mugeni witu ugeni na ni arikitie kuingira thiini wa studio citu cia Gikuyu TV no kamwiria ndimunyitite ugeni biu he mundu wa njira ati ndanaigua namba ya kambuni ino turugamiriire guku itagwo Silver Seeds Group Limited irakwirira tumigunda kure mwana wa Matu namba ni 0711082223 kushokerera ringi 0711082223 ande metagwo Silver Seeds Group Limited araniria na tondu kuu no ungihithia kamuthitho gaku gatiri-ini reke riu nyita mweni wakwa ogeni atugeithie na agitwire kiria aturehera guku gwa Gikuyu TV na tukiigue wini wake na agitwire ati matwaranite atia na wini kuma riria ambiririe kuina mageitheka Ndageitheka muno karibu sana asante na wigue haria hagirire asante na nindakena muno ni tondu wa kunjerera guku gwa Gikuyu TV thank you ngihoka kuria waima ni kwega ni kwega fiu no rukungu na heho igatukana thengi muno nawe karibu guku gwa Gikuyu TV na kwenda wambe mugeithie mwiroreri tondu ndina ciuria nyingi muno wa mugeithia ri o we mwenyewe ri wiyuge ritwa riaku na uge ritamukagwo atia nigetha tukumenye karibu sana ndakugeithia muno mwiroreri ni njitagwo Jenaid kana na Gikuyu Jenaid uguo no utamuke igwa rigitatiza pilot ndio ni koragwo rikirehera andu aingi thina na ni gikeno kinene muno gukorwo ndi guku wa Gikuyu TV niguo tiria mbere kuonekana screen ni cia Gikuyu TV undu ndanakorwo ku ngithaka mithako ya ngerekano kindu ta miaka iri mihituku niguo no Ngai no amagegania tondu umuthiri ndi live na ndehetwo ku nundu ngi wa mwanya tondu Ngai witu riria atumbire na itumi ithatu agitumba tumumenye tumwende tucoke tumutumikire niguo na nigetha thutha wa muturire uyu ri tugaturania nake matu-ini koguo ri kiria gitumite njuke guku ni njira ria arahutire nayo ya wini na mwiroreri uria takinjui ni gukorwo akihota kumenya nyimbo ciakwa na nigetha tugoce Ngai twi hamwe na tumutumikire o tugutunga ati ni acokera ritwa riu Jenaid Jenaid riandikagwo atia ta mere mandike handu J E N A I D E tabotira warutira kuritwa riu ritwa riu nani ndiga gukai mamu wa shushu itu ari mucanuku atia tondu matuko-ini macio kuona ritwa tari uri nyaga rutite ha ati kai gutwitwo u shushu itu shushu wa hetwo ritwa ni mamu wao ritwa shushu itu etagwo Jenaid Wangari na koguo niho ndutite ritwa aciarirwo guku Nairobi asha okore mwena wa Nyandarua haya riu twire kihumo giaku kana utwire haria uciarirwo kana kuria ukurire kihumo giakwa no ku Nyandarua ngagicoka riu ndakura ngagiuka gwetha Nairobi na riu ngasetwo mwena wa Juja no kurerwo guciarwo kurererwo ndereirwo mwena wa Nyandarua na koguo muturire wakwa wothe wonini ukoretwo wi mwena ucio Nyandarua hihi ni gwakoragwo na aithi hindi yo wakuraga riu mari ni ndingiuga ni hari muini ndoi kana korwo ndoi ndiraririkana kwa ihinda riri wari wa Nyandarua no ni ndi munina nini ni nda inspire muno kahinda keho ni Jini Muthoni hindi no inaga materetha na undu ndanutite gakari atumagira ga papuish nyimbo-ini ciake undu ndona gakari kaundi na kugure ngiuma cukuru ri
kiacia ni Jane Muthoni we kunduku nginya namba ici cirana gi screen ni ngwiciria ndanahura na hindi mweke uyo ni mundu tanjaririe wega ngira ni ya nyumba uyo ni muiritu wa wira na kigwa uru kuma hau ri ni kaundu akoretwo tu keho na muco wohoro kare yumiria tu na hinya wa Ngai tu na hinya wa roho mutheru tondu hatire mundu no mwe wahanita hiya aranyita guoko kana ki ndirethirio njira yakwa na twi haha riu no tanamba gwetha njira nigetha urekodi rwimbo rwaku ri hihi ugikura no wari na kioneki kana na kiroto ati muthenya umwe ni ngatunga rwimbo kuma ndi mwana ni ngoretwo ndi muini muno no ni nyimbo ici ta cia kanitha-ini na kuina ona kwa rwimbo ringi handu ngarunyita ngainaga muno no ngicoka ngikinya handu hihi ni muturire uria utwaraga mundu ri kaundu kau ni kahania ta kehera na karehere ihinda inene tondu kuma ringi kindu ndi form 2 nginyagia riu mwaka uyu hau niho ndacokire tari uria ungiukira uguo o rimwe na ni hau ndirakorwo ngiciria muno uria kuona inspired rwimbo rwa watho wa mwiri ngiciria undu ucio ri ni ndaiguire o gatune actually ndari o mucii ndiathiite kundu muthenya ucio na gatune kau ndaigua ru ni rwimbo rwa mbere ndatungire na ngithii studio tani tuke handu hangi utanathii studio kuria ugikura ri kwi makanitha hihi wonaga na magakuguciriria muno ni tondu wa wini uria wakoragwo kuu Gugatia. Ni kwa nini kuria Korino? Ndi kuria Korino. Na ona he mundu distant relative anakorwo ahikite gwa Korino na twathiaga rimwe gucerana. No makina wega we. No na ni ndireirwo gathurikina. Ndainaga thaburi muno. Actually ndari mundu wa thaburi ta almost Sunday to Sunday. Tondu hari endo party ya thini wa kiria hakorwo ni kuina. Koguo ri undu ucio ndakoretwo ndina guo muno. Na nderora mundu akiina na most especially maundu ma screen nginya tangathire ngidarora magika when they are doing their own thing ndakorwo ni ndego ngiguciririo ni undu ucio muno na tafiri atiriri ni kwenda tukorwo tugikiria na rwimbo rwaku rumwe no tutanaikeria ri ni hari kapati ka ndaika kapati keho we na ngukuhe ndaika igire nigetha ukorwo ugishare na mwiroreri kapati kau he handu mundu aigaga atiriri ati ingitukuheana muira wakwa no njuge ati Ngai nyandutite haraya ni tondu ndarikia thukuru kana ndarikia college kana ndaika ati itanaerugamia kimuturire he miambato na miikuruko ndagereire we hihi ni ugereire thina kiuria kiu ni kiega muno na hihi approach yakwa ya uhoro ucio ni gukorwo ii tofauti no nyende arie he mwiroreri tondu ni undu nyonete na ngatuika muira wa uhoro ucio ni ndingiuga ni thina no wona ndarikia college ni ndonire wira na ngiona wira mwega ni thomeire utangathi na ngacoka ngeka public relations riu utangathi ri ni ndaeditaga tu video tu program twihotwa KBC choro no tu deka tu past time ngiona wira mwega muno ndataga na China na ndaruta for almost 6 years thini wa miaka itandatu ri ni ndakoragwo ndina undu muingi muno wa kwa kuiganira ni ndirona mbeca maundu ni mega no ni ndiraga thayo wiho na gwakorwo gituma ndicirie muno na ngiike ko ndakorwo ngikira ringi maita maingi ngikorwo ngicoka kirikaniro-ini na ndathoma uhoro wa Ngai ngaigua kinjaka muno no wakwo kigua undu ragwakana ni wenda kwariria andu ndaigua ti ndeigire ni hindi makuga ndaigua tha ici ndaigua ta ingithie njoe kamera ndi record njire ki andu uhoro ucio undu ucio kangia muno ngarigwa atiriri kare ti abatie gwika na ngihingura tunyamu twiho YouTube na mwirori angetha no atuone ngaragia kiugo tari kuhunjia kaundu guo na ndambigwika tundu tuu ri ngaigua bado ti enough kuria thia kanitha no ndumikaga na maundu haha na haria ngaigua bado ti enough itikia kana urege riu hindire ndakinyire uhoro wa kuina na ngicoka ngetha studio na ngethi na ngina undu ucio ni njiguite ni njiganire riu ngaigua ni gundu ria guthingata ko ngwiciria undu ucio ni niguo wangiega na ni wega muno tukahoya Ngai atutaithie gukuuka kumenya ni atia arageria gutwira tondu ni ndagire kuiganira piu ndonaga wira mwega fiu ngathie ngona wira mwega na ngaikara no ngaigua hena undu ungi ndiraga ringi ndathie wira nginya kiumia ngaigua aca ndiganire ngaresign ngaikara maica ma guthuka ko ningi ngacoka no riu finally tha ici no njuge ni nyorete kihuruko na nikio nguthingata thank you muno ni ugutuhuthiria rwimbo rwaku hanini nigetha tuikirie naruo JJ Transformer akaiga wikuo muno mundu gutwariria munio akaiga we kabisa akochonjo sana Gladys Sam akopoa hana uoga SK Mashari akaiga wikuo
ucio ni.com grade sio raiga gwatini haya so ari digital ucio nake ni kari Steve haya andu ni aingi muno marandika ndumiriri no ri gutatwire rwimbo wa waiga rwitagwo atia rwimbo rwaku rwa mbere watho wa mwiri ni atia rwenda kuuga watho wa mwiri ri rurariririo horo wa ni andu ingi muno moyo horo wa Ngai ona ni andu ingi muno menda guikara wega makenie Ngai no tugekora atiriri o mundu uria twinaguo ri maita maingi ni ratucokia na thi oguo ni ndakirire ngirora ngiona atiriri tariu ni nduaga matua na ngatugucoka toguo ndakwenda ngie kana ni ngitua matua riu ngucoka gwiko na gufuata njira ino maundu ma gukenia Ngai niguo no ngacoka ringi tuge ringi ta marakara kana kindu ta kiu ringi ni mundu ugukire wrong side na no atwithite undu gucoka gutindana na maundu ta macio gekwa ningi ni wikire atia ringi ona magerio ma muturire especially tari uria mundu atuaga matua riu kwa wi mwega wacoka kindu gigoka ringi ni corruption kana kindu ta kiu ngumania tuge riu na rire urona tudikitwo ni maundu mwena uyu ri na ukwenda gwikara straight ri ukaremwo ugekwa ningi ni weka atia kuruda ngahoya atiriri tuhe roho mutheru atuike mwarimu na mututongoria koguo riu rwimbo rwakwa rubizitwo na hau no nyende tugutirie rwimbo ru hanini tu watugutiria nigetha mwena uria ungi mundu gwitwo Ibra akorwo agitwikirira ni wira munene ndutirwo mutharabaine Jesu muru wa Ngai agekwa ni undu wakwa kwambo mutharabaine iboko gukwa na kurioka ni wonye ni uhonokio nditorere ndi muthingu wendo uyu wa Ngai ingiohanania nake nikigikeige nakio ni mwiri uyu kuona ti mabio ngoro yenda gwika wega no watho wa mwiri ukandwara magerio-ini miroreri ni twacokereria mitambo-ini twina mugeni wakwa na agatutwarithia wega na ndumiriri cianyu ndiraciona ni nguhutia ciganona JB akaiga pilot geithia mugeni ucio na umwire smart sana ni araina wega na ni eguthie hanene SK na akaiga keep up show tamu sana na rwimbo rwi sawa muno ni rwa ndathima haya hena mundu ngi reto kari Steve akaiga karibu sana mitambo-ini na ngiranyandikira haha ni Lydia Munio he mundu wanjira utaririe ati ni Nyandarua ko ukugite ni Nyandarua he mundu wanjira atiriri tamunjuririe ni Nyandarua ndona ta ndimwe aretwo Magi Muriuki Magi arona ta wa kwao haria wa Njohi haya ni gwitwira riu angikorwo okorwo ni wakou no gikorwo ni wakwanyu tugicoka handu hangi tarike riu tuhende karugano gegie wini rwimbo ruru rwaku ri watho wa mwiri warutire ri May last year May this year May koguo ni rwimbo rwi no korwa mieri rarakinya mieri 3 aya kuma hindi iyo ri mieri 3 ukoretwo wi thini wa wini ri ni ati ni undu uriku ungiuga hihi uthomete wini-ini okay wa mbere ri ni undu mwega muno gukorwo kiimira Ngai niguo na kurutithia kiheo wira na undu uria nyonete ni challenge imwe ndari nayo ngitua itua riu tondu ndaiguaga ndicu itari na hinya tondu ndiri na mundu no mwe ingi approach akianyite guoko anjire guthiaga wiko kana anjire studio no niyo njega kana no niyo njega uguo no undu ucio no acokire kinjikira hinya muno mahoya-ini tondu ndaitire mucamanio ngira Jesu niwe murata wakwa ni mwega muno na ndari hindi ariandekia na gikorwo maita maingi ni ndarikira mahoya-ini nigetha hote kuona njira na ni andongoretie koguo no nyende kwira mundu ugikorwo na wendi wa kuina ndukae kurora ati mwena na mwena ukauga ati nie gwitu gutire mundu no moyo maundu maya ona ndio ingiambia ha aca kuna iru ucoke hoye Ngai akuhe njira tondu gutire hindi ati handa mbegu thiini waku acoke amirekererie kue ningi njoke thutha hanini njuge ndauga ni ndakoretwo ndina undu wa kwenda kuina hindi we mwe ndi form 2 ri he mundu ndetikitie muno na
hinde mwe ngimwira nie manjigwa ta ingina twari holiday mundu ucio ri anjirire ai mundu akuina inire tene na ndariganirwo nginya umuthi no ri mundu ucio akuina wainire tene ri mahinda ma mundu matihana ine tondu muthenya ni hindi urakinyire hari maundu ngoretwo ndi through muturire-ini wakwa ingiakinya haha ni githanyire koguo mubango wa Ngai thini wa muturire wa mundu nduhanire na wori ungi na koguo ndukae kuiga mwihoko waku he mundu ati akuhe mwihoko kana ki hoya Ngai akuhe njira ri gutuma kuri andu aria magirire na akunyita guoko ugatwikania na tajira atiriri nigukoragwo na taru mundu ucio wagukwira oguo ri mundu ucio ni umwe wa aria moraga mundu ngoro hihi we wona watu itua ria guthi kuina no gitu itua ria guthi studio ri ni hari kaundu gakuhingire nginya waiguite ai anga ni tagutiganiria wini challenge ria ndonete ri ndaruta audio riu ngikinya ha video ni ndaiguite tari undu munene muno na ngarigwo riu undu uyu ri ni nda okay ndetaniria uguo ri undu uyu gacoka nie yani ne fati gwika uguo na gacoka ndori kundu kuingi tofauti ri ngaigwa kungi kwina raithi no ndarora ringi ngona undu ucio jakenio ni uguo koguo ndari na ihinda iritu muno nayo niyo challenge ri ngiuga no bado Ngai no aheire njira na ngihota gukorwo ngithi na mbere na uguo ni guthite riu nginya gakonda ndina rwimbo rungi bado na kiria kingi ingenda gukuria ni kuri andu aingi muno maratwirorera na ndirona ndumiriri ciao mundu ati no ende gukinya hau ukinyite mundu ucio ungimutara ate kana ni kigo kiriku kia utaro ungihe mundu ucio ureririria gukinya ta hau ukinyite mundu ucio wina itanya ria gukinya hau ri ni ingimwira ndakae gucoka na thutha aiko ni uraigwa no wine na hiyo na wanandika nyimbo tari kwi andu makwa mandikite nyimbo macigite ti gucoka na thutha umira etha hari ungithi urutire rwimbo ru ikinya gwa ikinya akone tari utha ici ndishwa program ici show ici cia tari ukenga mu andu ni maheanaga namba no kuoya namba hau oe mundu mataro na tondu no ugie na mundu ngiumwariria agukwariria wega ri wandu kai gukua ngoro ingira guku Facebook uigire mitandao-ini wethe njira wethe studios warora ri wiriria ni ukona namba nyingi muno wone haria hangigana ringi no hoti waku no thi urute rwimbo ru ndungimenya niki Ngai agubangire no kiringi kwira ndukaiganire uma comfort zone ya kuiganira wina kiheo kiu ati ugageti hindira kwa litiri rirakinya aiko rwimbo ru ni rukite ri no wakwira rukite uruige koguo uma etha njira haya thengi muno he mundu wanjira nguria kiuria na nike ndenda gukuria ati ta njuriria muini ucio kana tondu we niagire wa kumunyita guoko ri we no anyite mundu urenda kuina wagite wa kumwonia njira ucio ni Grace Gitonga Grace nie ore wothe ingihota no anyite mundu ona tari ugo turaria hari wandu meho makoretwo magiukana ngamwira ugugerera haha ya haha na to no menyete tu maundu ri ni ngumera hena haha na haha na haha wani wokurora wone ni haha giri na ni ngugutwaraga utura nginya hau gakuonia niho haha na ngagithikiriria na ni ngukuruga ngwira atiriri thondeka hana hihi ni wegega haha no na tondu no hari utumaundu turia ngihotete guthoma koguo no nyite mundu guoko haya thengi muno na ni ndenda hena rwimbo rungi winite rwitagwo atia Arahukai rwimbo ru naruo rwina ukuru wa thiku cigana rwimbo ru rwina ukuru wa thiku imwe ni rwa thiku imwe ni rwa ira happy birthday rwimbo rwa thiku imwe okay haya tajira atiriri Arahukai ni turaigua kiugo kiu Arahukai na turamenya ati kwi andu makomete urera Arahukai hihi ni andu ariku acio urenda marahuke mwiroreria andu ndirenda marahuke niwe na nie na makumbi nigetha tukire tumathe Ngai na manaroho twatwikire atiriri mundu wothe niwe ni kuri Ngai ona muini ungiana ira na hau gabira kawa Ngai uyu tiothe mamwitaga mwathani riu koguo ni ndirenda atiriri maundu ni maingi na matigutiga gucenjia gutwika maingi no ta ni twarahuke ithui tuwi Ngai ithui tugandutanitio nake twarahuke tumumathe na manaroho tondu uguo no gutungihota guthi na mbere kugaya mawega make tuhutiri hanini rwimbo ru rwaku tuikirie naruo ndagika citu itengerete gutengera ni tugucokereria tuhutiri no mwaka na bina hale wiki asa o karaini kamwe kana mundu guto Ibra ukoro gitwikirira ni twacokereria ni gutuhutiria Ibra twikirira rwimbo Arahukai rwa mugeni witu wa muthenya wa muthi twacokereria ni gutuhutiria
Arahokai ni rwimbo rwendetwo nĩ mwendwa witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũkũrũrĩkia tũkamba o gwĩkĩrĩra gatirĩa hau hanini nĩgetha twambe tũkĩingĩre ikereka-inĩ rĩa mũico, tondũ mathaa nĩ matũtengeretie mũno na twĩna ndagĩka nini, na no nyende mũgeni witũ atwĩre kiugo gĩake kĩa mũico, na hihi agĩtũhe namba ya thimũ na atwĩre nyĩmbo ciake cionekaga kũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tũtanarĩkĩria na rwĩmbo rũu wega, nyĩmbo ici ciaku mũndũ angĩciona? Nyimbo ici ciakwa mũndũ nĩ egũciona harĩa YouTube. Uga search Jenaid. Ndĩmũtũmerire rĩtwa Jenaid. Jenaid YouTube. Ona Facebook twĩna page onayo nĩ Jenaid. Na Instagram ndĩrĩ okuo Jenaid 4. Twitter kila handũ nĩ Jenaid. Uga search Jenaid therie karega andĩka Jenaid no ĩgũka. Na nĩgetha tũnyitanĩre. Tũgoce Ngai. Thank you muno, na nĩ kũrĩ kiugo tondũ ũkĩina rĩ nĩ kũhunjia ũrahunjia na njĩra ĩngĩ, na nĩ njũĩ rĩu wĩ ta ndungata ya Ngai wĩ gũkũ gwa Eco TV, he kiugo ũngĩhe mwĩroreri ũtete kĩĩrĩgĩrĩro, ũtete mwĩhoko, mũndũ wendire kũina o tene na hagĩũka mũndũ akĩmũraga ngoro agĩtiganĩria, kana he ũngĩ ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamũraga ngoro no nĩagire njĩra, nĩarigirwo egũthiĩ atĩa, ekwanjia atĩa. Andũ acio othe rĩ ta mahe kiugo gĩa kũmomereria. Mwĩroreri ngwenda gũkũririkania ciugo ndagweta tũkĩambĩrĩria atĩ Ngai atũmbire nĩguo tũmũmenye, tũmwende, tũmũtungatĩre na nĩguo tũgatũrania nake. Kĩu no kĩo gĩtũmi kĩrĩa tũgĩatũmire tũmbwo, na koguo rĩ angĩkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini rĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtungatĩra Ngai. Ngwĩhoka makinya maya mangĩ merĩ nĩ ũkinyũkĩtie, nĩ ũmũmenyete na ũkamwenda. Kũmwenda nĩ kũmwenda na ngoro yaku yothe. Wona akorwo nĩ ũrĩkĩtie kũmwenda rĩ, onake nĩ akwendete, tondũ ona tamwendete we no atwende. Na kũrĩ ũguo rĩ, ũtwarĩre ibataro rĩu rĩaku atĩ nĩ wenda kũruta rwĩmbo ũkwamĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna. Hihi nĩ shughuli ciaku ciragire ũhote gũthiĩ studio, hihi nĩ ũhoti wa kĩmũhuko, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe atarĩ. Unairu mwĩre rĩu nĩ ihinda rĩaku akũhe favor ĩyo. Okay, thank you muno atĩ nĩ mũrandathima mũno makũmbĩ na mũgeni witũ Good Music there to Jeff Wallace ekũrĩa gwĩtagwo Naikuru Town nĩkuo arakengera. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno no titihotaga gũcithaka ciothe. Grace akaiga hakwa ndirĩ mũini ũrĩa gũkũrĩtie kĩũria kĩu ũrĩa kana no ũnyite mũini guoko no ekũragĩria mũini ũngĩ, na nĩ wega nĩ gũkĩcaĩra aini arĩa angĩ. Haya Suziet nĩ ndakuona mũndũ wothe ũrenda kũina nĩ acaranie na mũgeni wa ũmũthĩ. Ĩni aiga nĩ ekũnyita mũndũ guoko. Haya rĩu nĩgetha macaranie nawe tũteithie na namba yaku ya thimũ. Okay, namba yakwa nĩ 07 20 66 09 23. 07 20 66 09 23. Thank you muno nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ona mangĩkorwo makĩbatara kwaria nawe to bũrũri-inĩ nĩ nginya nja ya bũrũri, na kwĩ mũndũ hihi ta rĩu ũcio waiga nĩ a confirm, madam ũcio nĩ a confirm kwao nĩ wa Njohi, koguo nĩ arakũmenya. Koguo nĩ njũĩ no ende gũkwarĩria kana no ende gũkũria ũtũire kũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndekuonaga tarĩ we biũ tondũ ngwĩciria nĩ mĩaka mĩingĩ. So nĩ andũ aingĩ mũno makuona hana matikwĩrĩga, na kũrĩ andũ aingĩ mangĩkĩenda hihi ũmahe skiza ciaku nĩ megũkũhũrĩra thimũ. Kũrĩ andũ angĩ mangĩkwĩra atĩ niĩ ndirakuona ndathiĩ YouTube no ũnjikĩrie link na ũguo wini waku ũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. So ngatho na ngeithi kwa ndagĩka ĩmwe tu na nuthu. Okay, nĩ ngũcokia ngatho na njuge ũndũ ũmwe, andũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo ma COVID, aingĩ nĩ mahanĩte ta mararuma mwaka. Niĩ no ngũre ndũkae kũruma mwaka kana ona mahinda, tondũ mothe nĩ ma Jehova. Thiĩ na mbere kuga kĩrathimo gĩaku na kĩo nĩgĩo gĩkũhanĩka. Nĩ kwenda kũgeithia andũ a kũrĩa njikaragĩra mwena wa Ndarasha, Juja othe. Njoke ngeithie fan akwa kuma kũrĩa guothe marĩ na aingĩ mũno othe ndigota kũmagweta na marĩtwa. Ngeithie aciari akwa me harĩa Mwĩhoko, na ngeithie andũ a kũu gwitũ gĩcagi wa Njohi othe, na nĩ ngatho mũno kwĩ TV na mũno kũrĩ we Makũmbĩ Pilot. Ngai athiĩ na mbere kũrathima ũtungata waku. Amen. Thank you mana, nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera na ona waruta rũu rũngĩ tũgakĩmenyithia.
Haya mugeithie ucio hariganirwo ni kumugeithia ndikwenda mbara koda kurigia nake na ngeithie muthuri wakwa hari ari na tuiretu twakwa ngai amarathime na ndimendete mundu kuritie kiuria kiu ni njui ni yacokerio Suziet ni ukuritie kiuria kiu riu kiuria kiu ri no wacokerio ona tini ndoria no wacokerio. Thank you muno na ngai akurathime ni tukuhingana rwimbo ru rwaku na ni ndikiririe tabarira muthenya umuthi mwiroreri ni twakena na twacokia ngatho ni tondu wa gwetikira gutwirorera ririkana o toria gwirire ni ati muthenya wa rucio tugakorwo na DK Karanja agituhe wira wake na agituinira nyimbo ciake ciganona na ni ndacokia ngatho kuri kambuni etagwo Silver Seeds Group Limited nio mekurugamiriria tabarira ya muthenya wa umuthi na ni rona mandiko marahituka hau TV-ini yaku na namba cia thimu na ni wega ukigithia na andu acio megutwo Silver Seeds Group Limited ni tondu ni andu a kirathimo na ngwiraga andu othe njukaga gutangatha haha ni ngoragwo ndimatwiritie wega tugacoka cemani nawe guku ringi muthenya wa rucio cianda thenya nginya thaa thita handu-ini ha John kana mtoto wa Sonko na mundu gwitwo Ibra kana Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ugie na mĩaraho mĩega. Bye bye, njĩtagwo Makombe Pilot, tuonane mũthenya wa rũciũ. Bye na tũgeithanie. Good.